Nejoe His Excellency Moira, nituruaga muno nigetha magaikarira ita icio. No gucoka gutuika atiriri Ademethio na Waester Nine acio ni bururi mendete nikio mararuagirira bururi uguo. Na gwaithi uria guthiaga. Tutikenetio niki undu kiariri. Ona inyu itigai kuga ati atongoria. Ona inyu nyumba cia mohoro. Mwanagirira muno mundu akua nibuo mwanagirira biu. Na turwimbo twake tukahurwo station ciothe. No muoyo tutihuragwo ki? Tutihuragwo wega. The same na atongoria aitu. Ithu turenda kumoria atiriri. Umuthi ni maheo challenge ni governor wa Murang'a County. Moke tutwarane riu twimuo. Twimuoyo. Tutirenda mundu ithu tugatwarana nake twa. Twakua. To ni ndiretigira kiuria riri. Siku wakwa njiragi atiriri. Iwe na mutindaga na mwangi wa iriari na ndukoragwo kanyamunda ndiri. Ikari gani. Iwe tondu mutindaga na uhururi na nduri kanyamunda ndiri. Ikari gani.